Njeru ya gikeno niyo tugatura gutire kia gutire maithori tukainagira Jesu munene wa thayu muthigari uria mwega ni uria ruagira uthamaki na hinya tuko na muthenya niwe uheagwo thumbi arikia kuhotana. Eno ni Murata wa Ngai TV. Lekei tuhoe. Ngai we Ngai, wewe wika niwe honanagia, wewe wika niwe ukuaga maruo maitu. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩwe ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, no nĩwe ũtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ na gũgakorwo noguo Mwathani, na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngombo ya wĩra waku tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kusimu cia itugĩ cia wĩra waku nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ waku nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku na ndaria kũhona na ndaregana mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya Saitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa, ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Saitani we ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai.
nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa itekire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no irathambia na ĩgatheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte, ndaria kũhona we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai, njohorera andũ aya nĩ tondũ nĩohe nĩ cioho cia mĩrimũ. Reke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mathibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana. Arĩa Saitani akinyithĩtie matukũ mao mũico, twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũhoyaga na ngagwĩtĩkia ndirĩ ho gũthika members a kĩgongona gĩkĩ, ndirĩ ho gũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ, ona aciari ndiĩthika. Nĩ ndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku. Ũguo Saitani wĩ mũhote, ona to gũcererwo cereirwo, ona kũhotwo wahotirwo tene, mĩrimũ-inĩ wahotirwo tene mũtharaba-inĩ, magerio-inĩ wahotirwo tene njĩra ya gũthiĩ Golgotha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. We wĩ Ngai. Arĩa magĩte mwĩhoko ndametĩria mwĩhoko. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ ma mabũrũri ma nanja, nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O hau ũrĩ, iyũkia ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ harĩa ũkomete na harĩa ũtarahota kwĩgarũra no ũgarũrirwo, amũkĩra ũhotani wa Ngai na wamũkĩre ũhonio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We ũheanaga thayũ, he andũ aya thayũ, aya makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa maruo. We ũheanaga mwĩhoko, reke mwĩhoko ũgĩe thĩinĩ wa andũ aya. We ũheanaga gĩkeno, mahe gĩkeno na marahũke methiĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya Ngai kĩgongona kĩama matarahota na gwĩkĩra iratũ magũrũ mao, ndametĩria hinya, nĩ megwĩtwara aya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya na ũnene waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, thayũ nĩ waku reke wonekane. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohorwo, arĩa mohetwo nĩ ndwari nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩama, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ti itherũ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa matarĩ na wĩtĩkio, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmetĩkĩria kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ndaregana na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu, ũtorania wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka, ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai, ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai,
itikira guthamakirwo ni uhotani uyu wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai uguthamakire. Ndarekereria hinya wa Ngai ukuohore. Ndarekereria hinya wa Ngai uguthamakira muthuri uyu mutumia uyu murimo-ini ucio wi thiini waguo. Itikira guthamakirwo ni hinya na utorania wa Ngai. Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Utorania wa Ngai witu ni munene. Hinya wa Ngai witu ni munene. Nikio ndambararia ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndetikia hinya wa Ngai ni guthamaka urathamaka. Hinya wa Ngai ni ugwete guthamaka iguru riaku. Ni ugwete guthamaka iguru ria murimu uyu wi thiini waguo. Ni ugwete guthamaka iguru ria ruo ruru wi naruo. No ni ndakuohora ruo-ini ruru ni tondu ni hinya wa Ngai urathamaka. Ni tondu ni hinya wa Ngai urakuohora. Ni tondu ni hinya wa Ngai urakuhonia. Amukira hinya mweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amukira utorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O gitanda-ini giki ukomete nikio ndambarariria moko makwa. Ndakwira ni hinya wa Ngai urathamaka. Ni utorania wa Ngai urathamaka. Ni wega wa Ngai urathamaka. Ni Ngai urathamaka gitanda-ini giki. Hinya wa gutorio ni wa thengio. Hinya wa gikuo ni wa thenga. Hinya wa kuohwo ni wa thenga thiini wa ritwa ria Jesu. Hinya wa ruo ni wa thenga. Hinya wa mitangiko ni wa thenga. Riu ni Ngai urathamaka iguru ria uturo waku. Ni hinya wa Ngai urathamaka iguru ria ruo ruru. Ni hinya wa Ngai urathamaka iguru ria murimu uyu. Ni hinya wa Ngai urathamaka iguru ria muikarire waku thiini wa ritwa ria Jesu. Thino ni ronete tetoretie nekona togukuo thikwo o thino no toria Ngai uturaga muoyo na toria uikarire giti gio thingu na gio theru. Thamakira mioyo ya athuri aya. Thamakira mioyo ya atumia aya. Thamakira mioyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarite mari mĩciĩ-inĩ na mari mathibitarĩ-inĩ. Angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũgĩ na ũmenyo, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, thengia ruo rũrũ, thamaka arĩ we, honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩonanie we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia no ũkagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Praise God. We are here to invite you for our 31st crossover Kesha here at Theophilus Church Njathaini. And where is the Theophilus Church Njathaini located? It's located along Northern Bypass in Gomongo. Our Archbishop John Githiri will grace this crossover Kesha. Karibu sana. Utonga uria munene wa bururi ni indo iria iri thiini wa thi ta tiri, mai, mititu, indo cia muthanga ona nyamu. Ikaraga thiini wa mutambo wa Murata wa Ngai TV o wakana
wona cihanda thinacara cia hwainĩ tabarĩra-inĩ ya ũthaka wa bũrũri. Aisiraeli maringairia itune, Mariamu no kuoya oire kĩhembe nĩgetha magoce Ngai. Na nĩkĩo mwaka ũyũ ũkĩrĩka nĩtũharĩrĩirio igongona inene mũno rĩa kũgoca Ngai rĩrĩa rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ tarĩki 5 Dithemba. Rĩrĩa rĩgatongorio nĩ our Archbishop John Githire na Theophilus Church Njatha-inĩ itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Na tondũ Ngai arĩ akĩgoco, ĩtĩkĩra gũkanyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũmũgoce. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ti-itherũ wĩ Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ hoti. Ndahoya ũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Ngai. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩtũiganĩte. Ĩno ĩtoragia Saitani negatoria Damathia negatoria mũcukani. Nikĩo twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa mũcukani. Twahoya kwamũrwo nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Damathia. Twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Saitani. Nĩ thengiũ Ngai. Thakame ĩno nĩ ĩtoragia wara wa nyamũ ya thĩ, nĩ ĩtoragia wara wa nyoka, ĩgatoria wara wothe wa Damathia. Rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Isiraeli. Nĩ waku bũrũri ũyũ, nĩ waku wa kĩĩranĩro, Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ kĩhumo kĩa mũrataguo Iburahĩmu. Kesha, kesha, kesha. Kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩ Kesha, kesha, kesha. Kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra kesha ĩrĩa ĩgakorwo mweri 31 mweri wa December, ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtongorio nĩ Archbishop John Githire
kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ gũgakorwo na kĩgoco mwaki mwaki, nĩ gũgakorwo na mahoya mwaki mwaki, nĩ gũgakorwo na gũkenerera mwaki mwaki. Karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, tũkĩnyitanĩra hamwe kesha. Ngai amũrathime. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakũambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Ngai wa ũhoti, nĩ thengio Ngai mwene thayũ, nĩ thengio Ngai mwene hinya, nĩ thengio Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa mũno, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe,
twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio. Wingai munene, Jehova wingai munene, mawiko makuni manene, Jehova wingai muiguatha, wingai muiguatha, Jehova wingai muiguatha, mawiko makuni manene, Jehova nitwakwambararia, nitwakwambararia, Jehova nitwakwambararia, mawiko makuni manene, Jehova nitwacokia ngatho, nitwacokia ngatho, Jehova nitwacokia ngatho, mawiko makuni manene, Jehova wingai muiguatha, wingai muiguatha, Jehova wingai muiguatha, mawiko makuni manene, Jehova nitwakwambararia, nitwakwambararia, Jehova nitwakwambararia, mawiko makuni manene, Jehova wingai muiguatha, wingai muiguatha, Jehova wingai muiguatha, mawiko makuni manene, Jehova nitwakwambararia, nitwakwambararia, Jehova nitwakwambararia, mawiko makuni manene, Jehova nitwacokia ngatho, nitwacokia ngatho, Jehova nitwacokia ngatho, mawiko makuni manene, Jehova twakwĩinamĩrĩra, twakwĩinamĩrĩra, Jehova twakwĩinamĩrĩra, mawiko
nĩtwacokia ngatho Jehova nĩtwacokia ngatho mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtheru Jehova wĩ Ngai mũtheru mawĩko maku nĩ manene. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twacokia ngatho. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Na tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici. Ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani, matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega waku rekĩo maigane. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte, akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte, agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku. Ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku. Arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata. Ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ kwarahũra meciria maitũ. Nĩ thengio nĩ kwarahũra ngoro citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia. Ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari moko-inĩ maku. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Twamũtheria na thakame ya gatũrũme. Twamũneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũrĩre wake. Tengerania na arĩa marateng'erania nake. Hiũrania na arĩa marahiũrania nake. Arĩa mamwendagĩra ũũru me moko-inĩ maku. Arĩa mamwendagĩra wega nĩ arathime. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũitĩrĩria maguta, ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra. Kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ndaneana rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokeire wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, rĩtirĩ moko-inĩ ma andũ, no rĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũĩrĩra mũrataguo, rũĩrĩra wĩra waku, rũgamia wĩra waku. Nĩwe twĩhokete Ngai, nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Tũtiĩhokete arĩa marĩ igweta, tũtiĩhokete arĩa marĩ hinya, na tũtinamĩrĩra arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwe tũkũinamĩrĩra, we nĩwe tũgũtũgĩria, we nĩwe tũkwambararia.
we niwe Ngai witũ, we niwe thayũ witũ, we niwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe yaraga riũa, ĩno yuraga mbura rĩrĩa wenda. Nĩ ũkwĩgocithia na kĩgongona gĩkĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku, na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga, tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio, ahoia mĩhianano yothe mang'aũranio, tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Misiri, ũtũtigithũkanie na Filisti, tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra a Misiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ thunagogi ya Saitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao, nĩtwarega, nĩtwarega, nĩtwarega. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno, twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ, na tũkoiga Jesũ nĩ mũtheru, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na ikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na ahũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gayism, tũtigithũkanie na igongona cia lesbianism, tũtigithũkanie na waganu ũyũ, tũtigithũkanie na ũmaraya, tũtigithũkanie na ũtharia, tũtigithũkanie na ũici, tũtigithũkanie na ũhoi mĩhianano. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ngai wĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura ona gũtwamũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũtigũgũconorithia, tũtigũgũconorithia. Nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ, nĩ tũgũgũtĩithia mũrĩithi mwega, nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũthererie moko maya Mwathani. Warũthĩrĩria moko maitũ,
ona muhiriga wa Lawi uria utarekaga utorio ni mbara twehanda kigongona-ini kia muhiriga wa Lawi uria utainainagio ni ita uria uinainagio ni uthingu na utheru ritwa riaku rirotugira turia muhiriga uyu mwathani uria ruagirira uria uragiria uria hotanagira ritwa riaku rirotugira ruthiriria moko maitu tumatheretie na thakame ya gaturume tukoiga tondu twi kigongona-ini kia Lawi kia nabii tutioe kuhotwo ni taki twi wira wa moko maku twi wira wa moko maku ruwirira wira waku Ngai ruwirira wira waku Jehova ruwirira wira waku muriithi mwega ruwirira wira waku Ngai uri uhoti ritwa riaku rirotugira twiga wi mutheru maundu-ini mothe wi mutheru Ngai ndatheria meciria ma andu aya na thakame theru ya gaturume ndatheria ngoro cia andu aya na thakame theru ya gaturume mirino ndamitheria na thakame theru ya gaturume ngitikia andu aya me moko-ini maku noguo turi karuru gaka kanini tuhe hinya wa kuhota kugarurania muikarire wa mukristiano muikarire wa andu aku tuhe uhoti wa kuhota gukirira uthamaki wothe wa nduma tuhe hinya muriithi mwega tung'auranie uhoi wothe wa mihianano to bururi-ini thino iyothe to bururi-ini thino iyothe thino iyothe thino iyothe gutiramakania no ni turokirira wira wothe wa nduma thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki tuhe roho wa ugi tuhe roho wa ugi Ngai tuhe roho wa umenyo tuhe roho wa utauku Jehova muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira mitino yothe yathagiririo ya barabara iria thagathagagwo ni andu mena mwiri na thakame na hoi mihianano twitigithukanitie nayo cioho ciothe cia daimono twitigithukanitie nacio setup ciothe cia kuma kusimu setup ciothe isetagirwo mawabici nigetha andu aku manyitukio twaharagania micemanio yothe ya hoi mihianano metha iria cikarirwo ite iria cikarirwo mikawa-ini iria matunganaga twamihinga yothe twamuoyagira kiene thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru hitithania neme cia andu aya hitithania meciria mao twagira wabici ciao kiene thiini wa ritwa ria Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru wigocithie muriithi mwega wigocithie Ngai wa iguru gutire Ngai ungi tawe we niwe muthamaki wa thamaki we niwe ndagitari wa madagitari we niwe profesa wa maprofesa Ngai uikarire giti gia uthingu nitwagutia muno nitwaguthathaia muno nitwakwambararia muno twanirira twiga wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe ritwa riaku rirotugira ni thengio Ngai thank you Lord twi moko-ini maku ndugamite ta muriithi na ta ithe wa ciana nyingi roho wa guoya gutire roho wa gutarania gutire roho wa gwicokia gutire ngakwira ni thengio Ngai wio ruagirira Lawi wio ruagirira aruti a magongona wio ruagirira andu aku ruwirira wira wa moko maku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen. Gutwikaga withi ni thahabu angi makaiga ukuru riaga withi nayo nyumba ti mwako ni muthingi na nikio nie muthoni wa mburu ndiri kurehagira tabarira ya muthingi wa muturire o muthenya wa gatano wona ciehanda thaa 4 cia rucini
ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka. Nĩngũkũria kĩũria, ĩ hihi ngoro yaku nĩthereire ngoro yakwa ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire ngoro yaku? Ona niĩ nĩngũkũria kĩngĩ, ĩ hihi wanekũĩra mwendo waku kana mwendo waku agagwĩkũĩra? Mwekire atĩa kana mwatĩkire action ĩrĩkũ nĩgetha wendo wanyu ũcoke ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria? Nyitanagĩra na niĩ mũtungatĩri Evans Karanja na niĩ mũtarani Jane Wasege thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩkũĩrwo o mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgĩe karĩko. Daudi agĩkena akĩgoca Jehova na rwĩmbo nginya nguo ciake ikĩohoka. Na ithuĩ ta Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo o mweri, na mweri ũyũ ũroka nĩ mweri 5 Friday ya mbere. Mũke tũgoce Jehova hamwe na mwĩ karibu sana mũgĩũka. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkirĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ithe witũ na ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo nĩ gũthurwo nĩ Ngai na kwamũrwo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa twendete. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo o ũguo tũtariĩ, o ũguo tũhana, tũtegwĩtigĩra na tũtekũmakio nĩ mũndũ. Twĩna hinya na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa watũthurire. Ũguo mwĩ karibu sana na ũigue wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wĩna hinya wa Ngai. Tondũ tũtiĩrĩganĩte, reke twambe tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata na tũũranie mũrĩire kũ, njũrĩire kũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. No gũtirĩ na ũndũ mũhĩtanu. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na Ngai nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndakũgoca we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndakũgoca ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ
ngĩgwĩta Ngai wakwa, Ngai wa ũhonokio wakwa, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, Ngai ũrĩ ũgitĩri mũnene, Ngai ũrĩ ũmenyereri mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova maririkane no mahotanĩre na ũtuĩke wa kũmeka maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene gĩkeno. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa ma, na twaingĩra mathaa maya ma ũtukũ, twetereire kũigua kuma kũrĩ we, twetereire kwarĩrio nĩ we, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10, na nĩho tũrathoma mũrĩithi ũrĩ tha. Twetie roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, na nĩ wega gũkũmenyithagia o ũrĩa tũreka na ũrĩa twĩrirĩirie. Nĩ twĩrirĩirie kũrutwo nĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tondũ nĩwe ũtuĩkĩte na nĩwe watuire mũrutani witũ na mũtũteithia ũtungata-inĩ waku. Jesũ kĩgongona kĩa ma, tũririkane no tũhotanĩre. Twĩ harĩwe we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ harĩwe we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo Ngai wakwa Mwathani wakwa kũrĩ kĩgongona gĩkĩ. Mbara ciothe cia andũ aya rũa, kĩrĩa gĩothe andũ aya merirĩirie reke mamũkĩre, hinya na ũhoti waku reke wonekane igũrũ rĩao. Twarana na ithuĩ mahinda-inĩ maya ma mũtino, mahinda-inĩ maya ma ũgwati, Jehova, nĩgetha ũtorania waku ũkorwo ũgĩtũtoranĩria mũthenya na ũtukũ. Tũgĩthoma kiugo gĩaku tũhe roho wa ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, nĩgetha tũtaũkwo nĩwe ũrĩa ũtariĩ. Twĩiga harĩwe tũmenyete atĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kĩgongona gĩtũmaga andũ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, na no ndĩrakĩroraga ngakĩona mũrĩ o kuo, mũrĩ atirĩrĩri bũrũri ehokeku, na andũ mendetwo nĩ Ngai, na andũ mendete Ngai. Ngakena nĩ tondũ wa kũmenya wĩra ũyũ nĩ wa Ngai, na ũtungata ũyũ nĩ wa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya ũtungata ũyũ twĩhokeirwo nĩgetha tũtungate Ngai, na twĩhokeirwo nĩgetha tũkenie Ngai. Ũguo ngamenya we nĩ wĩhokeirwo handũ, wĩ ta mũtirĩrĩri bũrũri kana wĩ ta ithano rĩa wĩra wa Ngai, na wĩhokeirwo handũ nĩgetha ũteithie Ngai, ti nĩgetha ũteithie mũndũ, na nĩgetha ũconorithie ũthamaki wa nduma. Ithuĩ tũtĩithagia ũthamaki wa igũrũ, ũthamaki wa Ngai ũrĩa twendete, na ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũguo tũkagoca Ngai na tũgetĩkia Ngai na tũkenda Ngai. Thikũ ici itarakoretwo ndĩ na inyuĩ kuma Monday, Tuesday na ũmũthĩ Wednesday, nĩ thikũ nyingĩ maita maingĩ,
nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũrĩte thimũ kũmenya kana kwĩna thĩna. Gũtirĩ na thĩna, nĩ ndĩmwĩraga rĩngĩ nĩ twetagĩrĩra gũthikĩrĩria kũrĩ ũrĩa Ngai arenda, na rĩngĩ nĩ ũkoragwo ũbangĩte gwĩka ũũ ũgakoragwo wĩkĩka ũũ, rĩngĩ ũkoragwo ũbangĩte ũũ ũkarĩrio ũkerwo ũũ, kana ũgatũmwo haha, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ wa kũgocithia Ngai mũno, na ũgakorwo ũrĩ wa gũteithia Ngai mũno. Ũguo niĩ mwena wakwa ndirĩ toro na ndigondereire, no ndĩrakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mahũraga thimũ kũũria wĩkũ, we mũnene wĩkũ, nĩkĩ ũtaraingĩra, andũ acio nĩ mangenagia mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Na andũ arĩa mahũraga thimũ kũũria wĩ thayũ, kwendaga kũigua ũguo, na angĩ makahũra thimũ we nĩkĩ ũtaraingĩra online. O mũndũ oragia na design yake, na andũ acio othe moragia tondũ twĩ ndũgũ nao, na nĩ mendete Mwathani mũno, na matingĩenda angĩona ũru kana angĩona thĩna, na angĩ makandĩka audio, angĩ makandĩka message. Ũguo nĩ mũgeragia mũno na Ngai amũrathime. Na nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũ agĩkũria ciũria icio nĩ akwendete, nĩ akũhoyagĩra, na nĩ endaga tũtwarane hamwe ũthamaki-inĩ rũgendo rũrũ, tondũ nĩ rũkũbatara mũrata rũgendo, ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkagĩra ngoro yakwa hinya, na ngona rũgendo rũrũ tũnyitĩte andũ na ariũ na ithe witũ rũtikwenda ũhinga. Ndĩronire ngoro kwĩ ngari tũrĩkangaga magũrũ, nĩ ngari ĩtagwo ũhinga, ngari ĩtagwo ũhinga. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ngari ĩtagwo ũhinga, nĩ ngari ũgwati. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ matoragia kũrĩ ũrĩ, no matirĩ na ũndũ, mena gĩkeno na makamenya ũcio thayũ na sawa, na ũkaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nawe wakorwo ndũragio ũkamenya ũrĩ o Ngai-inĩ na nĩ ũrahoya. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũtoka ũyũ, na ndiĩ tũkũhe number plate irĩkũ, ndiĩ tũkũhe number plate ĩrĩkũ. Ngari ĩno ĩtagwo ũhinga. Nĩ mũkũmĩethera number plate, nĩ inyuĩ mũkũmenya ũkũmĩtania nakĩ, na nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ. Na niĩ ndarora ngari ĩyo rĩ, amba ũnjĩre ũrĩa we ũngĩmĩta, na nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ, na nĩ KK. Ngari ĩyo nĩ ĩgũkwama, itakwama. Nĩ ĩgũkwama. Na ndĩgũthondekeka nĩ mechanic, ona yetherwo professional mechanic arĩa meitaga automotive, sijui engineer, sijui what not, ndĩthondekeka. Tondũ ngari ĩyo yenyewe nĩ ũhinga, ĩkuĩte ũhinga, maũndũ mayo mothe nĩ mũhinga. Ngari ĩyo ndĩrĩkia rũgendo. Na wakorwo nĩ ũtonyete ngari ta ĩyo rĩ, miume uma ngari ĩyo. Na ũmenyerere mũno ndũkoime wĩna kĩrema. Nĩ ũrĩ wathiĩ handũ gũikarĩra gĩtĩ gĩtarĩ kĩhure,
either wabici, either ona gwaku muciĩ, kana ona kanitha na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Ũngĩkorwo wĩna nguo cia white-rĩ, kana nguo yothe-rĩ, nĩ ĩcoragĩrĩra gĩko. Na mũndũ nĩ aiguaga ng'ũrĩkĩte mũno, kana arakarĩte mũno, ũthiĩte gũikarĩra gĩtĩ handũ wĩcirĩtie nĩ gũkinya wakinya, ũgakora gĩtiuma kĩhure, ona kametha gaka ndoka nĩ ndoraga, na kwĩ rĩmwe gakoragwo ge kahure, kwĩ rĩmwe gatakoragwo ge kahure, kamera ici ũkarora ũgakora kũrĩ hure. Nĩ kũringanaga na mũrutĩre wa mũndũ wa wĩra na ũtheru wa mũndũ ũrĩa mũndũ aciarĩtwo. Nĩ kũrĩ andũ a kũringĩrĩria kũhura, kũrĩ andũ matarĩ a kũringĩrĩria, kũrĩ andũ marona ĩna gĩko na ndangĩoya kamera ĩna gĩko akahura. Ngari ĩno ĩtagwo hinga ĩna gĩko kĩayo, ĩna gĩko kĩayo. Ndereba nĩ mũhinga, ngari ĩyo yenyewe nĩyo hinga, nĩ ũkũnyarirĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ũgũthiũrũrũkanga tondũ wa ũhinga. Na kũrĩ ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩtie ũhoro wĩgiĩ ũhinga. Na ũhoro ũcio nĩ tũũthomete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, ũhoro wa ũhinga. He kiugo kĩmwe tu ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Mathayo. Ĩkoragwo nĩ Mathayo cigana? 23 kana 30? O kiugo kĩnyinyi mũno. Na kiugo ngwenda twĩcirie ũhoro wakĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kiugo kĩritũ. Thĩinĩ wa Mathayo 23:24. Inyuĩ atongoria atumumu, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ? Inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Ta rũga hau ũke thĩinĩ wa raini ya 29. Mathayo 23 twathoma raini ya 24. Ndenda tũrũge hau tondũ nĩ ũhoro tũkĩũĩ mũno, tũingĩre raini ya 29. Ndiũĩ kana nĩ ndathiĩ kahora kana nĩ twanyitanĩra wega. Na nĩ kwaria tũraria, ti reference ya Zekaria 10 nĩ mĩario tũraria. Atĩ inyuĩ atongoria atumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 29. Matthew chapter 23 verse 29. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga na mũkagemia mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ni continuation, nĩ rũgano ũngĩthoma ũthome yothe. Bwana asifiwe sana.
atĩ kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga. Nĩ tũratwarana. Na mũkagemia mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, amba ũkinyie hau. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ũtungata wa Ngai, nĩ ngũroraga mahiga ma anabii magemetio rĩrĩa me muoyo. Nĩ ngũroraga ngona atongoria tumumu nĩo matwarithĩtie ngari ĩno ĩtagwo ũhinga. Nĩo ndereba a ngari ĩno ĩtagwo ũhinga. Na andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa ngari ĩno maroiga nĩ athingu, maroiga nĩ anabii, no matirakũrana ndereba wao nĩ mũhinga. Matirakũrana ndereba wao aihũrĩtio hinga ngari-inĩ ĩno. Ũyũ nĩ kĩrema aragũtigĩra, nĩ kĩrema aragwĩkĩra na ũnabii waku, na ũtungata waku, na nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩraiguĩra tha atongoria arĩa metuaga atongoria kũrĩ makanitha-inĩ. Nĩ kũgeragĩrwo mogwati-inĩ manene na gũkagererwo maruo-inĩ maingĩ, no menyerera ndereba waku ũrĩa ũgũkuĩte ndagakorwo e mũhinga. Nĩ ũgũthiĩ rũgendo rũraihu rwa mĩaka 80, rũgendo ũngĩthira na mĩaka 40. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhinga nĩ kĩndũ ũgwati. Ũhinga nĩ kĩndũ ũgwati. Inyuĩ atongoria tumumu, o inyuĩ mũkeraga rũmuru na mũkameria ngamĩra. Ndũrona kĩndũ ũgwati ta mũtongoria mũtumumu, ta mũtongoria wĩna ũhinga, ũkeraga rũmuru akameria ngamĩra. Akeraga rũmuru akameria ngamĩra. Mehia marĩa manene make menda no ndũramona. Mehia marĩa manene make menda no ndũramona. Bwana asifiwe sana. No marĩonaga mehia nĩ maku. Ũkĩhĩtia hihi wĩke kaũndũ kana ũgerere gacĩra, maku matambagio na twaku tũigana rũmuru, no make marĩa manene menda arĩire na akĩmamenyera nĩko digest maradigestwo. Nĩguonaga arĩ wega tũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai tũmenyerere mũno ndereba citũ iria iterebaga wĩra wa Ngai itigakorwo ci ndereba cia ũhinga, na ngari iria tũingĩrĩte thĩinĩ wa cio tungata-inĩ itigakorwo irĩ ngari cia ũhinga. Nĩ mũgwĩkĩrwo marema, nĩ mũgwĩkĩrwo ruoro,
rwa gĩko, na nĩ mũrĩtaranagĩrio hamwe na atongoria ya atumumu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maruga maingĩ mũno maharagĩrĩrio, na mangĩ nĩ mĩhothi ĩkoragwo ĩkĩoywo, nĩ sadaka ikoragwo ikĩoywo, nĩ mbeca ikoragwo ikĩoywo. Maruga mothe, birthday, gũthiĩ kuona aciari, mĩcemanio yothe ĩcemanagio mahinda maya. Tondũ ndĩraga Ngai angũrĩrie ũhoro wa mĩcemanio ĩrĩa ĩcemanagio, na kĩrĩa gĩtũmĩte nginya mathiko matuo mũcemanio special. Atĩ ona ũngĩcererwo nĩ kũrutĩra mũndũ ciringi 10 nĩ egũkũririkania kwĩra na baba witũ akuire na ndwandirikanire, nĩ njetereire M-Pesa. Thikũ ici nginya maguta mathiko matuĩkire ceremony. Ũngĩtwo nĩ mũndũ harambĩ nginya ya kanitha, ũcererwo nĩ gũthiĩ mũthenya ũcio, tani harambĩ cia kanitha nyingĩ nĩ njĩtagwo rĩngĩ ngariganĩrwo andũ a Ngai, no agakũririkania ona thutha wa mwaka. Ndagwĩtire harambĩ nduokire, nĩ ndetagĩrĩra kĩndũ kuma kũrĩ we, na rĩu agũtua kĩmene tondũ tũihũrĩtwo nĩ ũhinga. Nĩ twambararĩtie Ngai ĩho ĩtagwo mbeca na njĩra nditũ mũno, na Ngai ũyũ nĩ ithũkĩtie meciria maitũ, tondũ andũ othe no gwetha maretha ũrĩa megwetha mbeca. Bwana asifiwe sana. Andũ othe no gwetha maretha ũrĩa megwetha mbeca. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mĩcemanio mĩingĩ mũharagĩrĩria ya gũthiĩ kuona aciari, no nĩ mbeca irendekana. Tondũ atongoria anyu nĩ hinga, mũtirakũrana ruoro rũgĩtema, mũtirakũrana riũa rĩkĩratha. Inyuĩ no ngari mũikarĩire mwetereire mũkuo, ndereba nĩ gĩthire, tondũ wa trustire gĩthire wa nding'ũri tarĩ Ngai. Inyuĩ na inyuĩ atongoria atumumu mũthikĩrĩrie na mũnjigue, kĩrĩndĩ gĩkĩ mũkuĩte tondũ nĩ mwakĩhĩngĩcire meciria, ũgũkua ũgĩtige tondũ nĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ egũkĩhonokia. Jesũ ũrĩa wokire gũkuĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, thakame ndĩthamĩte mũtharaba-inĩ, thakame ndĩroretio nyũmba-inĩ cianyu, thakame ndĩthamĩte harĩa mũtharaba-inĩ. Tĩki atĩ kwanyu nĩkuo gwĩ thakame ĩrĩ o harĩa mũtharaba-inĩ, na no njigo. Gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩtithamĩte gũgatuĩka nĩ gĩoka gũkũ gwakwa. Ngai mwene kĩrĩndĩ gĩkĩ ndongoragia nĩ egũkĩhonokia. Ngai mwene kĩrĩndĩ gĩkĩ ndakorwo nĩ ndĩkĩrĩagĩra ng'ũrũ no hinga, Ngai nĩ ekũmũhonokia. No Ngai ahonokagia mũndũ ũrĩa ũrenda kũhonokio, kwanja hakinya nĩho honokio. Ngai akũraga mũndũ ũrĩa ũrenda gũkũrwo. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mbĩrĩra cianyu nĩ ng'emie ta mũnyũ na mũnyũ. Tondũ kũrĩ andũ mohaga andũ makenda mũkuĩre moko-inĩ mao. Niĩ ona ndingĩkwandĩkĩra, he kũndũ ũngĩkuĩra, ndingĩenda gũthoma rũgano harĩa andĩkagwo atĩ nĩ arũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Ingĩmenya ũrakuĩrĩire ha, tondũ nĩ mbara ũrũĩte, nĩ ũhinga mũtheri. Ohorai andũ a Ngai matungatĩre Ngai ũrĩa we. Ohorai andũ a Ngai
mutige kuoha andũ a Ngai mũmerekeirie mĩciĩ kwanyu, mutige kuoha andũ a Ngai mũmerekeirie maruga-inĩ manyu, tondũ nĩ ũhinga, nĩ ngari ĩtagwo ũhinga tũingĩrĩte ithuothe. Andũ aingĩ rĩu ona magĩaga na ũhoro wa gũcokanĩrĩria andũ, tarĩu kanitha nĩ ingĩtana ngakorwo kĩu gĩkundi gĩothe kĩa njatha-inĩ nĩ gĩakwa, atĩ ndĩna kaũndũ nĩ megũka nĩ mekũrũgama nani. Ũguo nĩguo mĩthingi ĩrĩa tũhandĩte makanitha nayo. Andũ aingĩ ona marathiĩ makanitha nĩgetha mateithio marĩ na manyue, matirathiĩ kũmathia ũthamaki ũrĩa wa Ngai ũrĩa twendete, marathiĩ kuona ũhinga, tondũ maingĩra ngari ya ũhinga. Ndereba nĩ wa ũhinga, mũkona ũrĩa na ũhinga wa grade, ũyũ nake na ũhinga wa fece, ũyũ no to meet, ũyũ no twarane. Nĩwe ũrathura ũhinga ũrĩa ũkwenda gũtongoria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngari nyingĩ ciretwo ũhinga. Mwathani arogocwo. Na mũtingĩtaũkwo to mũrĩ ahonoku, mũtingĩnyita to nĩ mwĩthomagĩra kiugo. Harĩ mũrita wa thengire wa Roho Mũtheru thĩinĩ wanyu, roho wa gũkũũrana ũkĩaga. Nĩngenagio mũno ngĩciria ũhoro wa Noa. Tũmũĩ Nuhu na Gĩkũyũ, ithuĩ tũtitinda tũkĩaria ithũngũ, twaragia Gĩkũyũ kĩega. Nuhu kwanja Gĩkũyũ gĩtarĩ kĩogomu, na rĩu tũmaragia Gĩkũyũ kĩogomu me kĩrĩa-inĩ nĩ tũiguaga ũrĩa maroiga, tondũ rĩngĩ nĩ a Kĩrĩnyaga, angĩ nĩ a Embu, angĩ nĩ a Meru na nĩ aitũ. Nuhu ndoiga Nuhu nĩ mekũigua. Thĩinĩ wa nyamũ-inĩ iria Nuhu athurire, thabina thĩinĩ ndĩarĩ na ũhinga, ndereba ndarĩ na ũhinga, mwaki wa thabina ndarĩ na ũhinga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No ithuĩ thabina ĩrĩa twakĩire Mwathani ĩiyũrĩte ũhinga, ndĩngĩhonokia kĩrĩndĩ. Makanitha marĩa twakĩire Jehova maihũrĩte ũhinga, mabundi nĩ ũhinga, matereba nĩ ũhinga, mafoamani nĩ ũhinga. Ũguo ndĩhonokia kĩrĩndĩ kanitha, no thakame ya Gatũrũme nĩwe kũhonokia kĩrĩndĩ. Rĩu ti kanitha ikũhonokia kĩrĩndĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kũndũ kũingĩ tũhenereirio na maũndũ mahũthũ mũno. Kwĩ mũini wateithĩtio nĩ Ngai akiuga kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani na ya Ngai. Nĩwe ũgũthura mwĩtano ũrĩa wĩtĩtwo nĩ ũrĩkũ, na kaingĩ nĩ ũgwĩkora wĩ mwĩtano-inĩ wa ũhinga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngari ĩyo wĩ thĩinĩ wayo ĩtagwo ũhinga. Ũhinga phase 2, ũhinga 001. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ithuĩ laini ya 30 ĩroiga atĩ tũngĩarĩ muoyo ithuĩ matukũ ma maithe maitũ, tũtingĩagwatanĩire nao magĩitithia thakame ya nabii. Ũmũthĩ ithuĩ nĩ tũraruta ũira tũkoiga Ngai witũ augĩte tũtikanoragane, tũtikoragana. Oi, nĩ kanua. Ithuĩ nĩ kũninithia tũraninithia mwĩto ũrĩa wĩ wa Ngai, iheo iria ci cia Ngai. No nĩ tũrahĩngĩca andũ tũkamera ithuĩ tũngĩarĩ muoyo.
Uguo tuiguaga anabii moragirwo tutingĩetĩkĩrire kũmoraga, no nĩ kuga tareke ngwĩre ũndũ. Aya moragaga anabii na ũthikĩrĩrie wega, gũtarĩ igongona mararuta. Ũmũthĩ ũyũ kũragithia anabii na andũ a Ngai kũrĩ igongona ũraruta rĩa nĩgetha ũtonge na nĩgetha ũgĩe ngumo. Monona gũkuĩtwo Kenya na andũ magatwarwo makanitha-inĩ makahoerwo thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Kuma hau na hau kanitha ũkambarara, tondũ mwĩna maitho ma kuona na mũtirona, tondũ thĩinĩ wa ngari nĩ ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo nĩ ngari Uhinga 001 kana 002. O rĩrĩa mũĩ wega mĩtino ya barabara nĩ inyuĩ mũmĩambire kũrĩ andũ a Ngai marathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na tareke tũingĩre thĩinĩ wa laini ya 23, tume hau 24 tũingĩre hau 23. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, Mathayo 23:23. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 na terere na bitharĩ na thu, no rĩrĩ maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩ mũgũtua cira na kĩhoto ona kũiguanĩra tha. Mũtirĩ tha, mũtirĩ tha, mũtirĩ tha na anake anyu, mũtirĩ tha na airĩtu anyu, mũtirĩ tha na athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi mũtirĩ tha nacio. No hĩndĩ ya kũhotha mwĩtuaga nĩ inyuĩ mũnyitĩrĩire kanitha. Menyerera mũno ndũgakorwo umĩraga hĩndĩ ya kũhotha. Ona gwĩtĩkia macio rĩ mũtimekaga, ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga. Ona mũtikage gwĩkaga macio mangĩ. Bwana asifiwe sana. Karekei tũrikĩre ũhoro-inĩ ũyũ wa ũhinga. We nĩ ũyũ ũhinga waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ ũhũthũ wa ũhinga waku, nĩ ũyũ ũritũ wa ũhinga waku? Na ngoro nĩ ĩkũranaga ũhinga, ũkamenya ona ngĩaria haha ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndĩ na ũhinga. No harĩwe ngĩaria ngwaria ũhoro wa andũ arĩa moragirie anabii a tene, ũrĩa atũmwo Mwathani maherithĩkire, no thĩinĩ wakwa njihũrĩte ũhinga. Ngĩaria ũhoro wa ũtonga, ngwaria ũhoro wa Johana Mariko ũrĩa atiganĩirie Paũlũ rĩrĩa arĩ na ibataro, makĩoyana na Baranaba magĩthiĩ kũrĩa mathire, no thĩinĩ wakwa nĩ ndĩramenya andũ aya ndĩmaroretie ngari-inĩ ĩno ya ũhinga, ndĩmohete na ũhinga, ndĩmohete na wara nĩgetha matikaniume, ngari yakwa yoneke ĩna andũ. Kũndũ kũingĩ ũhinga nĩ ũtambĩte mũno na nĩguo ũrarĩra. Bwana asifiwe sana. Tigai ũhinga ariũ na arĩ ithe witũ wĩra-inĩ wa Mwathani. Arĩa mekũigua maigue, arĩa megwĩtĩkia metĩkie, arĩa mategwĩtĩkia matingĩtĩkia. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ aingĩ ona magĩũka gũkũ maroka na ũhinga. Mwathani Ngai witũ arogocwo.
maroka na ũhinga. Ngoro yaku nĩ ũĩ wĩna ũhinga. Eheria ũhinga thĩinĩ waku. Na wamenya wĩ ngari-inĩ ya ũhinga na ndereba nĩ mũhinga, miume. No mĩthengere mũno mũno mũno. Bwana asifiwe sana. Miume. Uma ngari-inĩ ĩyo. Tũtongoretio nĩ atongoria itumumu, no tũtiramenya. Tũtongoretie kĩrĩndĩ kĩa Ngai tũrĩ atumumu, kĩendige kwĩyeheria ho, no Ngai ũnjiguĩrĩre tha. Tũtongoretio nĩ ũtumumu mũtheri. Tũtongoretio nĩ ũhinga mũtheri. Ũguo nĩ tũkũbatara ariũ na arĩa ithe witũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ona niĩ ndĩmenye na ndĩtaũkwo, na njĩre Ngai ingĩkorwo ndanakorwo na ũhinga ngari-inĩ ĩno, njehererie ũhinga. Terere ũyũ ũhothagwo nĩ tũhuti twa gĩthaka twa mĩgũnda kana twa bũrũri. Ũguo no indo cia Ngai. Hinya ũcio wonaga wĩ naguo wa kũruta wĩra no hinya wa Ngai witũ. No ũtorania wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. No hinga nĩ ũgerithagĩria andũ kĩrĩma-inĩ. Mũtarahota kwambata kana mũrambata mwakinya harĩa igũrũ mũgacoka thĩ. Mũkambata mwakinya harĩa igũrũ mũgacoka thĩ. Ũhinga ndũrĩ ũthii wa na mbere. Ũhinga ũthii wa na mbere waguo wakanaga ta mwaki wa nyeki, ũgacoka ũkahora. Mwaki wa ũhinga wakanaga parara, ũgacoka ũkahora. Ngai arotũteithia. Ngai arotũririkana. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai aiguĩrĩre wĩra ũyũ wake tha, tondũ nĩ wĩhĩtĩirwo. Ithuĩ tũtingĩhota kũiguĩrĩra wĩra wa Ngai tha, no Ngai aiguĩrĩire wĩra wake tha. Na mũtikakae kana muge hui, rekei Ngai arute wĩra wake ũrĩa arenda kũruta. Na mũtigecirie Ngai ndaraigua, mũtigecirie Ngai ndarona. Maũndũ mothe marekĩka Ngai nĩ arona. Maũndũ mothe marekĩka Ngai nĩ araigua. Maũndũ mothe marario Ngai nĩ araigua. Angĩkorwo matũ make makĩragwo matirĩ njika rĩ, ũrenda gũthondeka we nĩwe ũkũiguĩra Ngai. Angĩkorwo kũrerwo maitho ma Ngai matirĩ njereri rĩ, we nĩwe ũkuonera Ngai. Wĩra ũrĩa Jesu Kristo arutire mũtharaba-inĩ rĩ, akiugire nĩ warĩka. Ũramakio nĩkĩ? Uma ũhinga-inĩ, wehere wara-inĩ wothe wa mũcukani, tũtungatĩre Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũthurĩtwo ũrũgamie wĩra wa Ngai. We nĩwe wamũrĩtwo ũrũgamie wĩra wa Ngai. Na ndũkamakio nĩ hinga iria ũgũtwarana nacio. Ndũkamakio nĩ hinga iria ũgũtua bodyguard kana ndereba, tondũ nĩcio nyingĩ. Na njũkĩ ndũngĩmĩona yũmbĩte kĩoro-inĩ na ũnyite mũno. Njũkĩ ndũrĩ wamĩona yũmbĩte kĩoro-inĩ. Yũmbaga ũkĩ-inĩ wayo. He handũ ndathire mũkawa-inĩ ngĩtia concussion. Na nĩ mũkawa-inĩ
na nĩ kũhinge nĩ gũkĩrĩ gũtheru na maũndũ mothe nĩ mega. No ndetia concussion ingĩreherwo kaũkĩ kanini mũno ge na kanyamũ-inĩ tũindo tũu nĩ mũtũĩ tũkuaga ũkĩ kanyamũ kaigana ũguo. Ũkĩ ũcio kũigĩrĩrwo metha-inĩ na nĩ mũkawa-inĩ, njũkĩ ikĩihũra hau. Ndonire mabocwo gwakia kando nĩgetha njũkĩ ithame, tondũ njũkĩ itiũmbaga mwaki-inĩ, ciũmbaga kũrĩ indo ciacio. Mwathani arogocwo. Ngwĩre o rĩngĩ, njũkĩ ndũngĩmĩkora ĩkĩũmba kĩoro. Njũkĩ yũmbaga ũkĩ-inĩ wayo, na ndũngĩtukania njũkĩ. Nĩ ũkwenda kũmenya ndũngĩtukania njũkĩ? Ta nĩ ũgathiĩ ũringie cukari ũnyitane, ũhane kĩhigai cukari ũcio wa maĩ kana cukari nguru, ũige haha na ũige kaũkĩ gatata kamwe haha. Njũkĩ itingĩrũgama hau harĩ cukari wa nguru, ikũrũgama ũkĩ-inĩ wacio, tondũ ndĩrĩ ũhinga. Nĩ ũĩ cama wayo, ũrĩa ũnungaga, ũrĩa ũcamaga na ũrĩa ũtariĩ. Wakĩrwo nĩ njũkĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ko ũteyũĩ, kaĩ ũtemenyaga, kaĩ ũtetaũkagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩ ũtambagwo nĩ njũkĩ, tondũ njũkĩ nĩ imenyaga thogora wa ũkĩ. Njũkĩ nĩ imenyaga thogora wa kĩrĩa ĩkuaga, na nĩ ĩkoragwo na value ya indo ciayo, na ĩkoragwo ĩrũrĩte mũno. Tau na hau gacũkĩ kau gagĩũka hau, tũcũkĩ tũu twĩrĩ tũtatũ tũgĩũka, tũka tũrũrĩte mũno, no ũcio woya indo citũ. Bwana asifiwe sana. Nawe gũtinda ũkĩhura ũguo, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kabe ũteyũĩ, cama waku wĩ ha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũĩ harĩa wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ ũthamaki-inĩ ũyũ. Ndũĩ. Ndũĩ cama waku wohonokio. Ndũĩ cama wa kiugo kĩa Ngai. Ndũĩ. Ndũĩ cama wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, kota kũranaga. Rekei tũmenyerere tũtikae gũkĩrwo nĩ njũkĩ, tondũ thakame ĩrĩa igũrũ mũno tũtiramĩkũrana ya Jesu Kristo, tũtiramĩkũrana. Tũtirakũrana thakame ĩyo ya goro mũno. Bwana asifiwe sana. Na njũkĩ nĩ ikũranaga ũkĩ wayo. Okay, ndikĩrĩ ndeka experiment, ndikae kũheana ũrĩa gũtarĩ, no nĩ ndĩgeria gũtukania ũkĩ na kĩndũ kĩngĩ. Although gacimero ka ũkĩ nĩ gakoragwo ke igũrũ mũno, menye kana njũkĩ hĩndĩ ĩyo no ciũmbĩrĩre hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ũguo njũkĩ ĩkũranaga cama wayo, ona ĩmenya cama wa mũtharaba. Kũrana ruo rwa mũtharaba, menya thogora ũrĩa ũrĩhĩirwo mũtharaba-inĩ. Jesu agĩgakinya harĩa Gethsemane, nĩoĩ wĩra ũrĩa arutĩire Jehova Ngai. Ruo rwa mũtharaba nĩ arũĩ, nĩ amenyaga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Jesu okire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, ndanoka ira. Tiga ũguo hunjia twĩtuaga atĩ rĩu nĩ twacika twambĩrĩrie kuga Jesu arokire, aroiga nĩ ndoka. Nĩ gũka okire, ti arokire. Ai,
acheni upusi. Bwana asifiwe sana. Ate Musa arathire kwa Firauni. Musa arerire Firauni, Musa erire Firauni. Tiga ithe wetha kiundu gya kuguoyohia andu a Ngai. Miaka wigana uroiga ate Musa arerire Firauni. Onawe kwa toi ko tathomete umenye horo wa present participles, past participles. Bwana asifiwe sana. Past tense. Hallelujah. Lekei tweherie uhinga uthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo na tũmenye mũcamo witũ. Menya mũcamo waku. Menya mũcamo wa ũhonokio waku. Menya mũcamo wa mũtharaba ũrĩa watariĩ. No menye ruo rwa mũtharaba. Ndũramenya. Menya mũcamo wa thakame ya mũrũ wa Ngai. Mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ, menya mũcamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya mũcamo. Na nĩ njũĩ nĩ ũranjigua. Na korwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga uge amen. Tondũ mũcamo tũtirakũrana mĩcamo itũ. Nyambe tũrekana mũrata-inĩ wa Ngai ena andũ. Mũrata wa Ngai arĩ o haha ndarĩ na ũru no eyũmĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Menya mũcamo waku ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai na ũrĩa wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ thikĩrĩirie mũno kũingĩra Jambo Radio ndaremwo. Tondũ nyuma na mahoya maritũ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ mahoya maritũ. Na ũguo nĩguo ngoretwo kuma Sunday. Kĩra Ngai he wĩra ũyũ waku mũcamo. Tũtĩo na tũkũrane mũcamo waku. Tũtige gũkĩrwo nĩ njũkĩ. Ona mwatũ-inĩ wa njũkĩ ndũngĩona angĩ. Ngai nĩ atũteithie. No ithuĩ tũroneka kila mahali. Tũtikũranĩte na tũtiĩ mũcamo witũ. Tondũ wa ũhinga. Tũtikũranĩte. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre. Tiga kũmakio nĩ kĩrĩndĩ ũrĩa kĩroiga kana ũrĩa kĩrenda gũthikĩrĩria. Kĩgĩthikĩrĩrie. We menya mũcamo waku ũrĩa ũtariĩ. No menye ũkũrũgamĩra ha mũcamo-inĩ waku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Mathayo 23 kamũra-inĩ ga 28. Nĩ ciugo hũthũ mũno. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Nĩ ũndũ ngũmwĩra atĩrĩ, kuma rĩu mũtigacoka kũnyona nginya rĩrĩa mũkoiga atĩrĩ kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Hau ona tiho. Ingĩra kamũra-inĩ ga 38.
nĩ kiugo ũcio nĩ mũgendi ũrĩa tugaga mũgendi wa 39 ndĩrenda ũthikĩrĩrie statement ĩno kana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Laini ya 38 atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Hallelujah. Tarikĩra kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa laini ya 38 na wĩre Ngai akũhe revelation na akũhe references o laini ĩyo tu Ngai akũhe we, nĩ ndigũgwethera. Tokiugo kĩna reference nyingĩ mũno. Atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Kinyia hau. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro citũ nĩ itigĩtwo irĩ thuthĩku. Meciria maitũ nĩ matigĩtwo marĩ mathuthĩku. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ itigĩtwo ĩrĩ mĩthuthĩku. Nyũmba yaku nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Maũndũ maku nĩ matigĩtwo marĩ mathuthĩku. Tiga kũmaka. Ũkĩra. Wĩre Ngai nĩ ngũregana na ndereba ĩtagwo Hinga. Nĩ ngũrega kũingĩra mbathi ĩtagwo Ũhinga. Ona niĩ mwenyewe ndigũkorwo ndĩna ũhinga wĩra-inĩ waku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Kaĩ mũrĩ na haroi, inyuĩ atongoria aya atumumu, o inyuĩ mũkeraga rumuru na mũkameria ngamĩra. Mehia marĩa mũtuagĩrwo cira nĩ tondũ wamo nĩ mehia maigana rumuru, no marĩa maingĩ ma andũ arĩa maramũtuĩra cira mena mehia maigana ngamĩra nda-inĩ ciao. Mehia marĩa matũmaga mũrũgamio makanitha-rĩ na mũingatwo na mũhingo kũrĩa gĩathĩ-rĩ maigana rumuru, no arĩa maramũrũgamia gĩathĩ-rĩ na arĩa maramwĩkĩra mĩhingo ĩrĩa kananĩtio ũhoro wayo nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Paulo rĩa Korinitho-rĩ, mehia mao menda maigana ngamĩra. Inyuĩ mũgemagia mbĩrĩra cia nabii na mahiga, mbĩrĩra cia andũ arĩa athingu, mwagemia gĩkuũ kĩa andũ a Ngai me muoyo tondũ nĩ mwahota kũmahĩngĩca meciria. Ngai ndaigue tha ohore kĩrĩndĩ gĩake, na nĩkĩ ohore tondũ thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩkĩ ohore? No nĩ tondũ wa ũtongoria ũtumumu na ũroka na kiugo kĩa Ngai, ũroka wĩyohithanĩtie na mũraika wa ũtheri atĩ nĩ kũrĩ na ruo nĩ tondũ wa arĩa maitithirie thakame ya nabii. Na kwanja tũkagarũra hanini, nĩ kũrĩ na ruo nĩ tondũ wa arĩa maraitithirie nĩ tayarĩira thakame ya andũ a Ngai a tene. Ĩhĩ, heana ũhoro wega, tiga gwĩtua kĩrĩa hau. Eheriai ũhinga nginya nĩme-inĩ cianyu, ona mwarĩria wanyu eheriai ũhinga. Atĩ rĩrĩa Musa araingĩrire kwa Firaũni, arathire arakora Firaũni, athire agĩkora Firaũni nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthirangu. Ngai nĩ ararora nginya mĩtamũkĩre ya ciugo citũ, akanyarara. Tondũ tũtirakũrana mahinda na mathaa. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndĩreraga mũndũ ũngĩ niĩ ndikoigithia mbu kanitha, tondũ mbu ĩkoigwo kwa ngoma nĩgetha gũkũrĩkane. Aranjũria wanjĩra atĩ ndikoigithia mbu kanitha. Kanitha sio wapi nduru ya Yesu, nduru iko kwa Shetani. Kanitha ni sangwe na vigeregere. Bwana asifiwe. Tuthio tugithoma
Mwathani arogocwo. Te wapi nduru ya Yesu kwa ngoma nakuo. Andũ makoigaga abu, makoiga abu magwatĩirie tondũ rwĩmbo rũu ngĩrũina nĩguo ndĩragĩire na that revelation. Mbui kũigwo kwa ngoma. Ndiga for now ndikwamba kugithia mbu kanitha na ndanoigithia ona inyuĩ mwanakiuga amen kanitha. Tũrathiĩ tũkĩhonokaga o mũthenya. We. Bwana asifiwe sana. Wathikĩrĩrie rwĩmbo rũu atĩ andũ makoigaga abu, maroiga abu nĩkĩ? Nĩ ruo. Magĩcinwo nĩ mawaganu mao. Atĩ na makoiga abu magwatĩirie. Niĩ ndikoiga wapi nduru ya Yesu. Ndĩriugaga cangwe na bigĩrĩgĩrĩ ya Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria no tũthiĩte wega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na ndiriganĩirwo nĩ inyuĩ andũ a Ngai, tigai kwenda kwamba gũthekia thaa ici. Ndiriganĩirwo nĩ inyuĩ. Muthoni tarona niki kiratuma gũtuĩke nyamũ ĩno nĩ ĩratinĩkana twĩ life. Yes, niko life. Acio maroria kana day life. Ndiramenya ĩrakatika nĩkĩ, ĩratinĩka nĩkĩ. Ndinamenya ndona nderwo. Na nĩ hĩndĩ ndona, nĩkĩo nyendaga gũikara ngĩrorangaga thimũ. Ngamenya ũrĩa kũhana. Na ngamenya ũrĩa gũikarĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tume ngari-inĩ ĩno ĩretwo hinga. Ndiĩ kana hena mũndũ wĩna complain ya mĩtambo gũkorwo ĩgĩtinatinĩka tondũ ndũrĩ na thĩna ĩnaguo, na nĩ njũĩ nĩ mũgũtwĩra. Nĩ ndona andũ erĩ, nimeona watu wawili wakisema hivyo, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ wega tondũ nĩ mwaragia nĩgetha kũrĩa kwĩna mahĩtia tũgathondeka, na twathondeka rĩ nĩ gwitũ ithuothe. Nĩ mũkũnjĩra kendore iko sawa sasa. Amen. Ndinakĩmenya nĩkĩ kĩratũma ĩke atĩ, to maũndũ maingĩ nĩ marore wega mũno kwa ihinda rĩrĩ. Tũrathiĩ tũ-upgrade kahora tukirutagĩra wĩra Ngai ũyũ wĩra kahora. Ũguo na kũrĩa kwĩna thĩna ndona message icio, na nĩ ũgwati gũkorwo ũngĩaria itaraiguĩka. Ũguo timu yothe ya production no nginya ĩcokanĩrĩre tũmenye no ĩna thĩna, tumenye nĩkũ kwĩna thĩna. Wote lazima niwaforwardie hiyo message. Thaa ici tũtirenda itherũ, tũrenda kũruta wĩra. Mũndũ afairu bande yake ndakoige ndanerwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. So ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ mwekaga nĩ kũmenyithia. Ndĩraiguĩka ngĩtinatinĩkaga tondũ lapero nĩ njega, maũndũ mothe nĩ mega, internet nĩ njega, na tũgakĩgoca Mwathani. Ũguo Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ.
na twarikĩrĩria na kiugo gĩkĩ kĩa Mathayo 23 verse 38 atĩrĩrĩ, nyũmba yanyu nĩ ndige ĩrĩ thuthĩku. Na ndakwĩra wethe reference ya kiugo gĩkĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mekũnjetereire Jambo Radio, nyuma na ihoya no nginya ingĩrĩkirie, na nĩ ngũiguaga ũndũ ũcio no nginya ngorwo ngĩũrĩkia. Na nĩ mahoya makoretwo na heho nyingĩ mũno na mbara nyingĩ mũno, no Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Na rĩngĩ ona wona wanjaga ndũgecirie atĩ hena thĩna. Wona wanjaga ona we etha handũ wĩre Ngai, ririkana wĩra waku, ririkana gĩthiro wa nding'ũri, ririkana kanitha waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai ndangĩkũhitha ndundu. Ũguo tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, na tũkorwo tũgĩkĩhoya mũno nĩ tondũ nginya wa mũthenya wa mweri 7 no tũgatũngana, no tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na ũndũ ũrĩa Ngai atwĩhokeire no nginya tũkĩrũgame naguo. Na angĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda wĩkĩrwo nĩ Ngai, ĩtĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgitĩri wĩtĩkie Ngai. Ũgitĩri ũrĩa tũrabatara nĩ wa Ngai witũ, ti wa mabodyguard, nĩ ũgitĩri wa igũrũ, araika a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa gwathĩrwo arangĩri, na arangĩri aya aitũ nĩ a magegania. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, ndũngĩthĩnĩka nĩ maũndũ mamwe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ arĩa othe mokĩte marĩ atungatĩri, mũigue mũiganĩire na mweterere o hanini, kamwaka gaka kambe gathire, na nĩ njũĩ Ngai kũrĩ ũrĩa mũbangĩire, na mũigue mũiganĩire mũno. Ona arĩa marequestĩte na thimũ appointments, Ngai amũrathi, mũtikamake. Na ndũkagere njĩra ya ũhinga gũthiĩ kũgeria kũregister kanitha. Andũ acio marathiĩ gũkũregister kanitha, wambe menya kana nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, kana no macini mathondekaga. Mũndũ wa macini ndarĩ hĩndĩ angĩkwĩra nĩ aregister kanitha, no akorirwo na maũndũ make. Ũmenyere ndũkahenio kana ũrĩo mbeca. Ũmenyere mũno ndũkahenio kana ũrĩo mbeca. Ũkĩrwo nĩ ũkũregisterwo kanitha, no tige ũhinga, ũkana ũtheri, ũnjĩra ndĩrenda ũndũ mũna na mũna na mũna. Na ndĩrarĩtie na ng'ani ũrĩa ũnyendagĩria macini, aranjĩra nĩ oĩ kũregister kanitha. Ndoĩ kanitha iregistagĩrwo wabici-inĩ cia thirikari, na kũrĩ na document iria ciendagio, ciĩtagio, ti ciendagio, ciĩtagio. Menyera ndũkae gũitanga indo ciaku ũkĩhenio. Na tungatĩri Ngai amũrathime arĩa mũkaga kũũria ciũria, na Ngai amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Kei tũhoe. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ thayũ, twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ hinya, twĩ moko-inĩ maku Mũrungu mwĩhokeku, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku. Tũteithie tũtikaingĩre ngari-inĩ ĩtagwo ũhinga, na ndereba ndagakorwo nĩ ũhinga, na ithuĩ tũtigakorwo tũrĩ ũhinga mũtheri. Ngai tũrekere nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrutĩke, na tondũ watwĩra nyũmba citũ nĩ thuthĩku, ũguo honokio witũ nĩ mũthũngũthie. Ngai tũiguĩrĩre tha.
ngoro citũ nĩ thũngũthie. Andũ aya no mage gũtaũkwo nĩ kiugo kĩu, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru mataũrĩre. Ti ũhonokio witũ nĩ mũthuthĩku, ngoro citũ nĩ thuthĩku, nyũmba citũ nĩ thuthĩku. Tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene gĩkeno. Twĩ moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe hinya witũ. Twanena mũthenya wa mweri 7 moko-inĩ maku. Nĩwe ũĩ nyũmba citũ ithuthĩkĩire kũ, na nĩwe ũĩ ũgũcirũnga atĩa. Twetĩkĩra ũcirũnge. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Lathima andũ arĩa marũgamaga na wĩra waku, itugĩ cia wĩra waku. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Maturagia maru magetana. Mahoyagĩra wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ. Ũnjĩrĩrie mũndũ arũgamaga na wĩra ũyũ nayo ĩ moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Aisiraeli maringairie itune, Mariamu no kuoya oire kĩhembe nĩgetha magoce Ngai. Na nĩkĩo mwaka ũyũ ũkĩrĩka